Thutha wa wabici ya uthuthuria bũrũri-inĩ DCI gũthathaũra atĩ ũmwe wao na ũrĩa warĩ abithaa Kipyegon Kenei ti kwĩita eitire ĩndĩ nĩ kũũragwo ũragirwo. Kenei rĩu nĩ athikĩtwo kwao mũciĩ. Gũkũ nĩkuo mũnini wa President William Ruto ataarĩirie kĩrĩa gĩekĩkire thikũ nini atanoragwo. Munini wa president ũrĩa kuonekanaga ena marakara maingĩ wa wabici yake gũkorwo nĩkuo icanjama cia matharaita ma ciringi bilioni 40 gĩekĩkire. Augite ndarĩ wabici-inĩ rĩrĩa ũrĩa warĩ Minister Rashid Echesa okire na arĩa mendagĩrio matharaita macio, onakorwo Echesa augite okaga kwaranĩria nake. Jumatatu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufika katika ofisi. Alhamisi sikuwa ofisi, Ijumaa sikuwa ofisi, ndio nikakuja Jumatatu. Acoka wabici nĩguo etire arũgamĩrĩria ũgitĩri wabici-inĩ yake akĩenda kũmenya nĩkĩ Echesa ekaga wabici-inĩ ĩyo mũthenya ũcio kũrĩa atarĩirio ikinya gwa ikinya kũgerera mũkanda wa CCTV. Na nilitaka kujua ni jambo gani ilitendeka Alhamisi mpaka wakaniletea CCTV, akaniambia ilikuwa namna hii, ilikuwa namna hii, ilikuwa namna hii. Thutha wa kuonio mũkanda ũcio wa CCTV nĩ etire maabithaa arĩa merungu rwa acio anene arĩa nĩ hamwe na Kenei na ngeri, kũrĩa Kenei amwĩrire nĩ moaine na Rashid Echesa. Nikawaita wote watatu wakasimama mbele yangu pale ofisini, na Kenei akaniambia ya kwamba ni kweli yeye anajuana na bwana Echesa, na alikuwa amepigiwa simu na kuambiwa ya kwamba Echesa na wenzake waliokuja kwa ofisi yangu walikuwa na appointment. Ndio akawaruhusu waje katika waiting room. Arĩkia gũcemania nao nĩ amathire mathiĩ mandĩkithie riboti kũrĩ wabici cia uthuthuria na mauge ma ũrĩa moi. Nikawaeleza wote wakiwemo wakubwa wao kwamba mimi ninataka ukweli. Kila mmoja wenu aende aandike taarifa. No Kenei ndekinyire wabici cia DCI ũrĩa erĩgĩrĩirwo, na thutha ũcio nĩguo atuĩkire ndaroneka. Simu yake haikuwa inapatikana na walikuwa wameanza kumtafuta. Mimi mwenyewe nikachukua simu nikauliza, nikaambiwa huyu kijana anatoka Solai. Mtu wa kwanza ambaye anatoka Solai katika mawazo yangu ni huyu kijana Nixon. Nikamwambia, kama unajua Kenei, naambiwa hapa ofisini ya kwamba amepotea, hajapatikana, tafadhali tafuta, kama unamjua tafuta watu wao na wale ambao kama unamjua. Na thikũ igĩrĩ thutha ũcio agĩkorwo gwake oragĩtwo. Watafute kiini na sababu na kwa nini huyu Kenei aliuawa. Family ya Kenei matongoretio nĩ ithe wao nĩ maganĩte ũrĩa Kenei ararĩ ũteithio kũrĩo na mũndũ aretigĩrĩte Ngai, na oho makenda ũthuthuria wĩkwo wa gũtigĩrĩra atĩ ũrĩa ũroragira abithaa ũcio nĩ amenyekana. Alipenda mashauriano. Wakati nazungumza na yeye, ungejua kwamba kijana wangu tulikuwa tunazungumza kama wandugu. Na ninaamini Mungu atatujalia mwingine kama huyo. Daddy, no matter where I am, your spirit will be beside me. For I know that no matter what, you will always be with me. I will miss you, Daddy. Sense of humor and your bittersweet stubbornness. Rest well, my love. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.